Mũndũ ũyũ athiaga ena Range Rover yake ya goro, agoka arangĩte indo icio, akamoria nĩ mbia cigana, makĩmũtarĩria ikĩrĩ o mbia nini harĩ we, koguo mũndũ ũyũ akarĩha nĩ ũrogi ũcio. Maũndũ mau mekagwo marĩ ma kũnina mũndũ hinya, na mekagwo marĩ ma gũtũma mũndũ meciria make mathire. Koguo ũndũ ũrĩa wothe ũngĩrwo nĩguo gwĩka, no thĩinĩ wake aragĩa ngoma. Na ngoma ĩrĩa aragĩire nĩ ngoma ya kũnyitaga mai maya monaga ma kawaida matũthiaga kĩoro. Anyita agethirima wega biũ ũrĩa mũndũ ethirimaga maguta, ethirima ndekwĩhaka ũthiũ na ndekwĩhaka magũrũ kana kũ, no ekũnyita njuĩrĩ yake agathirimindĩra wega. Mũndũ ũcio agakora nĩaingĩra njĩra-inĩ atangĩeciririe mũtũrĩre-inĩ wake, to mũtumia ũcio nĩ mũtumia mwega na nĩ mũtumia ũtarĩ na iũndũ, no rĩu ngoma ĩyo yamũkorete ya kũgũra indo iria nĩyo yamũreheire thĩna. Ũngĩrota wone na gũkũ mĩciĩ-inĩ kana o kũrĩa ũngĩrotera, wone kũndũ ũrarũga mĩtaro, na mĩtaro ĩno nĩ ũrona ĩna maĩ, na ũrarũga na ũkahota kũrũga na ũrĩ kĩroto-inĩ, ũkona nĩ warũga na mĩtaro ĩno nĩ mĩingĩ, ũrĩa ũrarũga ũrona ndĩrathira no kũingĩha. Nĩndakũgeithia wĩ mwega mũthikĩrĩria wakwa, mwĩroreri wakwa, we fan wakwa. Asante sana nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũ-subscribe na kũnjĩndorera. We ũsubscribe-ĩte ngagũcokeria ngatho, na we ũtasubscribe-ĩte ngakũria na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũ-subscribe. Niĩ njĩtagwo Simon K, karibu thĩinĩ wa platform ĩno Ngai atũheire nĩgetha tũgoka gũkũ tũkamemerekia, tũkamũrehera morutani, na tũgokaga nginya na andũ arĩa marabatara ũteithio witũ tũkamahe platform ĩno magateithĩkĩra o gũkũ. God bless you so much. Na itanathiĩ mũno nĩ ngwenda gũkwenderia broti ndĩ nacio kuma gwa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited. Na o ta ũrĩa mũĩ atĩ kambuni ya Golden Dreams nĩ ĩrakorirwo ĩgĩtugwo iheo, iheo mwanya mwanya, na kĩheo kĩa mbere nĩ ndĩramũtangathĩire hĩndĩ ĩyo ngamwĩra atĩ nĩ ĩratuĩkire nĩyo kambuni ĩhotanire na ũheani wa title ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, atĩ kambuni ya Golden Dreams ta rĩu nĩ ĩnyitĩte kĩheo kĩu haha thimũ-inĩ, kĩrauga atĩ voted most reliable and timely title deed insurance by investors, yani nĩ maheanaga title na ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Nake director witũ Mr Fred Kahora kũratuĩka nĩwe most trusted managing director in land selling to diaspora investors. Ũguo wakĩigua maũndũ ta macio ũkamenya atĩrĩrĩ, rĩrĩa ndĩratangatha kambuni ĩyo haha nĩ kambuni ĩna wĩigĩrĩrĩki wa igũrũ mũno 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 na ũheani wa title, na director nĩ angenagia mũno tondũ nĩ director wĩtũmaga mũno mũno mũno, wĩra ndũngĩthũka ho. Okorwo nĩ ta broti iria ndĩrakwenderia kũrĩa Masinga iria cia ciringi 199,000, nĩ ndĩrakorwo ngĩkwĩra atĩ wagũra broti thaa ici within 14 days nĩ ũgũkorwo wĩna title yaku, kana wĩ Kenya kana wĩ diaspora, tondũ ona andũ arĩa me diaspora nĩ matũmagĩrwo title ciao. Andũ a diaspora ngamũcokeria ngatho mũno nĩ gwĩtĩkĩra kũ invest na Golden Dreams. God bless you so much. Ũguo broti ici ndĩnacio kũrĩa Masinga, na nĩ ngwĩkagĩrĩra mbica hau ũkona ũrĩa gũkũrĩte. Masinga ngakwĩra nĩ taũni nene mũno, ngwĩraga nĩyo sub county ya Machakos, kũndũ kũrĩa kwĩna motungata mothe ma thirikari, thibitarĩ Masinga level 4, Masinga boys, Masinga girls, maũndũ mothe me kũrĩa, na thitima, maĩ. Ta rĩu harĩa mũgũnda ũyũ ũrĩ ũthiũrũrũkĩirio nĩ bara. Ngakũria na gĩtĩo mũno wĩtĩkĩre kwĩheka na ihenya broti ici itanathira. Nĩ ciringi 199,000, 199,000 Kenya shillings, na wakĩenda kũrĩha na kĩndũ twĩtaga installment, ũkũigĩrĩra deposit ya 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6, no rĩu installment plan cigũka ciringi 250,000. Ngakwĩra wĩ karibu sana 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 gũkũ ndũkerira. Na kũndũ gũgwĩtwo Malindi kwĩna broti cia ciringi 100,000 cia 50 by 100, cia ciringi 199,000 cia 100 by 100. Na mũgũnda ũyũ wa Malindi ngwĩraga ũhutĩtie barabara na no ndagĩka 30 kuma Malindi town. Broti icio ciothe ciĩna title, ũguo wĩ karibu sana na wĩhĩke na ihenya mũno mũno. Ona Makutano hena broti, Makutano town hena broti. Mũndũ ũngĩenda broti cia Makutano town, Makutano town nĩ mwanyitwo ũrĩa ndamwĩra hau ũguo, hena broti cia 50 by 100 cia ciringi 830,000. Rĩu hau no ũgũre na ũinvest na ihenya mũno. No wake kĩndũ ta apartment kana kĩndũ kĩngĩ ũngĩenda kũinvest nakĩo hau ũguo, tondũ nĩ handũ hega mũno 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 mũno. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria no ũgĩcere kũrĩa wabici-inĩ cia Golden Dreams Land and Properties Limited kũrĩa Ruiru building twĩtaga BD House third floor, kana no ũhũre namba ĩno ya thimũ 0743 422222 0743 42 2222. Na wakĩhũra namba ĩyo ya thimũ nĩ ũkwamũkĩrwo na njĩra njega mũno. Ona namba icio ingĩ cia thimũ no gwĩkĩrĩrwo hau nĩ producer. Mwĩ karibu sana. Na ũndũ ũcio ũngĩ ingĩenda gũkwĩra nĩ atĩ we wĩ hau hihi wĩ mwanake kana mũirĩtu kana mũthuri kana mũtumia na nĩ warĩkirie thukuru na rĩngĩ ndũrĩ na ũndũ wa gwĩka for now, kana nĩ ũrigagwo nĩ kothi ĩrĩkũ ũngĩka, gũkũ no tũkũhe kothi njega mũno ya video shooting, video editing and photographer. Na ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ, na ndiũĩ kana nĩ mũnyitaga haha wega, we wĩ mũciari wĩ hau, tindĩka mwana waku eke kothi ĩno, tondũ mahinda-inĩ marĩa tũrĩ, era ĩno tũrĩ ya social media, ndigwĩciria he mwana ũtarabatara kothi ĩno ya video shooting. Ndĩmũtaragĩria wega ngamwĩra atĩrĩrĩ, thiĩ biacara-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩna biacara thaa ici atarabatara mũndũ wa kũmuoera video na kũmũrekondera na kũmũhũrĩra mbica. Thiĩ makanitha-inĩ, gũtirĩ kanitha ũtarabatara mũndũ wa kũmuoera video na kũmũrekondera. Ũka gwĩ Saimo kwĩra ũyũ ũrutaga, nĩ andũ aigana mararuta mawĩra ta maya, nĩ marabatara maũndũ macio. Thiĩ kũrĩ arĩmi, they need these people. Thiĩ kũrĩ politicians, gũtirĩ politicians ũthiaga handũ atarĩ na mũndũ wa kũmuoya video na kana wa kũmũhũra mbica. Ndiũĩ kana nĩ mũrona opportunity iria ciĩ gũkũ. Tamba ũrore ma event kana ma occasions marĩa makoragwo mekuo, mohiki, gũtirĩ ũhiki ũngĩkĩka ũtarĩ na maũndũ maya. Rora tũmĩeretho, rora mathiko, maũndũ macio mothe, yani occasion yo yothe ndũkaga mũndũ wa kuoya video na wa gwĩka atĩa. Ona nĩ tũkiume hau, nĩ tũgĩũke opportunities iria ciĩna ũndũ ũyũ. Rĩu we wĩta we mũndũ kĩũmbe, ta rĩu niĩ ko ndirĩ na skills ici ndingĩambĩrĩria ũndũ ũyũ wa content creation. No wambĩrĩrie content creation, you can create your own content na wambĩrĩrie kũearn mbeca immediately. Ũguo rĩ, ũndũ ũyũ wĩna opportunity nene mũno. No wandĩkwo ma TV-inĩ, no maũndũ maingĩ mũno by the way, na maya ndũrabatara atĩ gũkorwo atĩ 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 nĩ wambia gũthiĩ kũ apply sijui anga ma application maku. Aca, we mwenyewe no wĩyandĩke wĩra na wambĩrĩrie ũndũ waku. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ, gũkũ nĩ tũkũmũbundithia, we give you the right skills iria mũrabatarania cia video shooting, video editing, na niĩ gũkũ ũrabundithio maũndũ mothe, equipment ciothe iria cihũthĩkaga nĩ ũkuonio. Okorwo nĩ kamera iria tũrahũthĩra nĩ kamera cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno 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 mũno. So mwĩ karibu mũno, na ũngĩkĩenda gũtũkinyĩra no ũtũhũrĩre na namba ĩno 0724 33 3313, 0724 33 3313. Ũke gũkũ gwitũ ũthome, ũrĩkie tũkũhe certificate atĩ ona ũngĩenda gwĩka diploma kana degree no wĩke. Sijui kama umeona hiyo kitu ikiwa poa. Na gũkũ ithuĩ maũndũ marĩa tũmwĩraga tũmũheaga, tũtimũheaga maũndũ ta marĩa maheanagwo thukuru iria ingĩ. Gũkũ tũramũhe skills, the right skills zenye unahitaji kufanya hii kitu. Na ũngĩgĩkorwo hihi bado wĩna occasions ta icio ndakũgwetera, ũhiki, tũmĩeretho, kĩ occasion yo yothe, na no wende andũ mangĩkuoera video, we are here for you. Nĩ tũrutaga wĩra ũcio. Ũngĩenda tũgwĩkĩre live streaming, we can do that. No tũkinyĩre na namba ĩyo ya thimũ. Karibuni sana mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩ haha na ndungata ĩno ya Ngai, Apostle Manoah, all the way from Nyeri, kũrĩa Nyeri Kieni. Na kũrĩa rĩu ndĩraigua Apostle nowe, kũrĩa rĩu nowe ũraria. Kũrĩa Ngai nĩ andugĩte mũno. Andũ nĩ marakena mũno nĩ ũndũ waku mũno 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 mũno. Makĩria mũno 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 mũno. No na andũ arĩa me gũkũ nĩ makenaga mũno nĩ ũndũ waku. Nĩguo nĩguo. Na nĩ hũragĩrwo thimũ cia gũcokerio ngatho. Amen. Kero Saimo, na nĩkĩo rĩngĩ wonaga ona nĩ njiguaga ũru warega gũka. Tondũ nĩ kũrĩ andũ makũrũmagĩrĩra na njĩra nene mũno. Mũno mũno. Na nĩ kũrĩ andũ mũkĩhoete nao na magateithĩka. Aingĩ mũno makĩria. Na rĩrĩa wamera nĩ mũgũcemania haha Gĩthũrai-rĩ, andũ a gũkũ nĩ makenaga. Nĩguo nĩguo. So karibu sana, ngakena mũno nĩ ũguo wagĩtĩkĩra gũka gũkũ. Nĩguo. Ũkahũthĩra tigiti ũkauma na kũu guothe. Ũgoka gũkũ nĩgetha warĩrie andũ aya. Na ndiũĩ kana andũ aya nĩ moĩ nĩ kwĩrutĩra wĩrutagĩra. Nĩ Ti atĩ nĩ kwĩrutĩra. gũkũrĩha ngũrĩhaga. Aca, aca, aca. Nĩ kuga ugaga Saimo andũ aya nĩ marabatara kwarĩrio. No Nĩ nginya. marabatara kũmenya ma. Nĩ marabatara kũigua kiugo kĩa Ngai. Na ũgagĩũka gũkũ nĩ ũndũ wa wĩrutĩri ũcio, Ngai akũrathimage mũno. Amen. Wĩ karibu sana Apostle Manoah. Asanti sana. Nĩguo. Nĩ wega andũ a Ngai, nĩ tondũ gũkorwo mũndũ eho akoragwo arĩ o kĩama. Na mũno gũkorwo kiugo-inĩ kĩa Ngai agĩkorwo nĩ ũhotani na ũtorania. Nĩguo nĩguo. Na agakorwo nĩ kwendwo nĩ Ngai na gĩkĩro kĩnene. Amen. Na gĩkĩro gĩa tha. Koguo nĩ wega gũikaraga nja-inĩ cia Ngai. Amen. Na nĩgetha wega wa Ngai no tugi wake igatwaranaga nawe. Nĩ wega andũ a Ngai nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtũraga take na nĩkĩo tũkĩhokaga. Nĩguo. Na nĩkĩo tũgĩtũragĩra. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ matũkoraga. Nĩguo. Ona rĩngĩ mũndũ akona Ngai ta amũraihĩrĩirie. Ona ũkona rĩngĩ Ngai ta atakũiguaga. Nĩguo. Ona ũkona Ngai ta atarĩ hamwe nawe. Ona ũkona rĩngĩ makĩria ona ta agũthũire. Nĩguo. Nĩ tondũ kũrĩ maũndũ makoraga mũndũ makamũritũhĩra. Ũkageria kũmeciria makaga njĩra. Nĩguo. Na ndĩraria ũguo nĩ tondũ nĩ harĩ mũtimia. Agaciara mwana wa mbere agakorwo arĩ na wathe. Mwana wa mbere agakorwo arĩ na wathe. Agaciara wa kerĩ. Akagĩo wathe. Ona wa gatatũ. Nĩguo. Na mũtimia ũyũ mũthuri wake rĩu akona haha hatiroka. Koguo na andũ a mũciĩ makona mũndũ ũyũ no akorirwo ena kĩng'ũki gĩake. Okay. Tondũ ciana ici itingĩgĩciarwo o mwana ũrĩa aciarwo ena wathe. Nĩguo. Tondũ harĩ ũrĩ bubu. What? Ũcio ũngĩ nake nĩ mũndũ wĩna meciria matarĩ makinyu. No ũcio ũngĩ nake agakorwo ndarona. Nĩguo. Rĩu andũ aya magakorwo he mũtimia ũyũ nĩ mũrigo mũnene. Na andũ aya gũkũ ahikĩte makona mũndũ ũyũ gũkũ ndangĩikara. Tondũ maũndũ maya ti maũndũ mega. Nĩguo. Na makona onao nĩ mekũrehererwo mũgiro kana iũndũ. No makariganĩrwo nĩ kũrĩ maũndũ Ngai ekaga egocithie. Nĩguo. Na mũtimia ũyũ akanyarirwo mũno. Ndagĩka ya mũico akona ndĩ na ũndũ ũngĩ. Nĩguo. No ehereire athiĩ akĩbange ũrĩa Ngai akũmũteithia. Nĩguo. Nake Ngai nĩ mwarie kũrĩ rĩera. Nĩ to mũtimia ũyũ athiĩ agathĩnĩka mũno na ciana ciake. Kĩnyariko kĩnene. To mũtimia ũyũ rĩu nĩ ibarũa arathiĩ. Ndarĩ na ũhoti, ciana ici ciake gũtirĩ ũngĩruta ũngĩ riko. Ona gũtirĩ wĩna ũmenyo. Nĩguo. Na nĩ ciana nene. Ciana ici rĩu nĩ kĩgiĩko na kĩnyarirĩko na gĩtangĩko. Mũtimia akona ona gũtirĩ Ngai. Nĩguo. Koguo akona wega no ehũre kamba. Na akona wega akĩhũra kamba nĩ ambe ahe ciana ici ndawa. Nĩgetha ciambe ciehere. Nĩguo. Ciehera nake nĩgetha acoke akĩnyue ndawa kĩũndũ kĩu kĩmwehere. Okay. No nake Ngai nĩ wa magegania. Meciria make o hĩndĩ ĩyo makagĩa ũtheri. Makona aca. Nĩ kwagĩrĩire gũtũrwo. Na tondũ ciana ici ciĩna muoyo nake na muoyo mbere Ngai nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩgũkorwo kĩho wagĩrĩru wa Ngai. Koguo Ngai agatũmanĩra mũtimia ũyũ o andũ o ũguo magoka makamuona ũrĩa andũ mokaga itũra. Mũtimia ũyũ kuma hau agathiĩ akamenyeka mawathe ma ciana ciake na thĩna wake. Ũndũ ũcio ũgathiĩ agateithĩka. Okay. Koguo mũtimia ũyũ Ngai akahũthĩka na gĩkĩro kĩnene. Nĩ tondũ Ngai gũtirĩ njĩra atageraga. Na wĩ Ngai-inĩ ũmwĩtĩkĩtie ona ũngĩona maũndũ ta maritũhire mũno. To rĩngĩ maũndũ nĩ mathiaga makaritũha. To ta rĩu nĩwonaga nĩ kũrĩ mũndũ rĩngĩ anecokanĩrĩria mũno. Mũndũ agecokanĩrĩria na mbeca ciake nini nini. Rĩngĩ nĩ buroti endaga kũgũra. O hĩndĩ ĩyo e hakuhĩ gũthiĩ kũgũra gũgoka kĩũndũ. Rĩngĩ nĩ kĩa mũrimũ thĩinĩ wa mũciĩ wake. Na nĩ mũrimũ mũnene na nĩ mũrimũ mũritũ. Koguo mũrimũ ũyũ ũkarĩa indo ciake. Ũgaciria kahora. Indo iria igacokerwo o hanini o hanini o hanini. Rĩrĩ rĩngĩ agakora nĩ ciahuka. Koguo kĩoneki kĩrĩa kiuma gĩake gĩgatoma. Ona no one mũndũ rĩngĩ ũkwendaga kũgũra rĩngĩ ngari. Gũkagĩa kĩhuhũkanio gĩa kĩũndũ. Gĩkamũikarĩra rĩngĩ nĩ ciana. Nĩ iregire cukuru. Kana rĩngĩ mwana nĩ anyitirwo. Koguo mũndũ ũcio mbia icio ciake igathiĩ icokeretwo kahora rĩrĩ rĩngĩ Ikaya gũthira. Koguo kũrĩ maũndũ makoraga mũndũ rĩngĩ magakũritũhĩra, no Ngai nĩ akoragwo e mbere akĩona ũteithio waku harĩa ũgũkorwo ũkiuma. Na ndĩrarĩ ũguo nĩ tondũ nĩ andũ aingĩ mũno tũhoyaga nao ona twaranagĩria nao makoragwo nĩ ihuhũkanio o to iria ciakorete Ayubu, ihuhũkanio nditũ ũtangĩhota nginya gũteithio nĩ andũ. Ihuhũkanio ici igagũkora, ũgakora rĩngĩ nĩ mwana ũyũ o hĩndĩ arathiĩ gwĩka kĩgeranio gũgoka mũrimũ, koguo mwana ũyũ akanyitwo nĩ kĩũndũ agathiĩ ona agakoma thibitarĩ. Kĩgeranio angĩeka mwaka ũyũ akaga gwĩka, akona rĩngĩ mwaka ũyũ ũngĩ ningĩ nĩ wakinya, o hĩndĩ ĩrĩa athiĩ ningĩ gwĩka kĩgeranio gũgoka o kĩhuhũkanio o kĩa mũrimũ. Mwana ũyũ no ũkore agĩcokera kĩrathi kĩmwe, koguo gĩkauga arĩkie rĩngĩ kothi yake kana ũndũ ũrĩa ekaga gũkagĩa ũritũ. Ona rĩngĩ no akorwo mũirĩtu, akorwo rĩngĩ ena wendo mũno wa kothi o yothe kana cukuru, no ũgakora gatagatĩ-inĩ kau rĩngĩ harĩ mũndũ woka mũhenia e mũndũrũme, mũirĩtu ũyũ rĩngĩ agathiĩ akahirwo ihu, auma na wendo wa kũrĩkia akaga kũrĩkia, koguo akamba kũrera mwana. Koguo kũrĩ maũndũ makoraga mũndũ maritũ, na maũndũ maya maingĩ nĩ mendaga kũrorwo na ritho rĩa Ngai, tondũ maũndũ maya nĩ ũkoraga kĩũndũ gĩkĩ no kĩrĩa ndonete rĩngĩ harĩ my sister, kĩũndũ gĩkĩ rĩngĩ no kĩo ndonete harĩ my brother, no kĩo ndakĩonete rĩngĩ harĩ cũcũ. Koguo ũndũ ũcio nĩ wendaga kũrorwo, na nĩgetha ũndũ ũcio ũkahoerwo Ngai na ũkarutĩrwo igongona rĩa ũngai rĩrĩa rĩagĩrĩru, na nĩgetha ũndũ ũcio ũkahuka na mĩri na ũgakonywo na ũgathira. Na maũndũ-inĩ mau mothe no kũrĩ maũndũ andũ rĩngĩ merehagĩrĩra, ona rĩngĩ ũgakora mũndũ nĩereherera we mwene kĩrumi, ona kĩrumi kĩa Ngai ũgakora mũndũ we mwene nĩereherera. Na kĩrumi kĩa Ngai nĩ kĩritũ mũno, to kĩrumi kĩa Ngai nĩ nyingĩha mũno maandĩko-inĩ, tondũ nĩ ũgũkorwo na mũndũ ta Kaini nĩagĩire kĩrumi kĩa Ngai atũre ũrũraga. O nawe no ũkorwo ũrĩ nakĩo ũtũre ũrũraga maũndũ-inĩ, atĩ gũtirĩ ũndũ ũmwe ona ũmwe waku ũngĩrũgama, ti ciana, ti wĩra, ti ũndũ ona ũrĩkũ ona wa kanitha, ti itũra-inĩ, ona ti ũndũ o wothe ũngĩka wa mũtũrĩre ũgacĩre, ũgakora mũndũ ũcio ena kĩrumi. Na no gĩkorwo na gĩtarĩ kĩrumi kĩa mũciari, gĩkorwo nĩ kĩrumi kĩa Ngai harĩ ũndũ rĩngĩ wekire, rĩngĩ wĩ mũndũ wa nja Ngai akĩrakara, rĩngĩ ũgĩthiĩ rĩngĩ ũkĩona nĩ wagĩa rĩngĩ nda tene mũno, ndũkwenda kũgĩa mwana, rĩngĩ mũndũ ũcio agathiĩ akaruta ihu rĩa mbere rĩa kerĩ, Ngai akarakara. Koguo nĩ kũrĩ maũndũ makoraga mũndũ, tondũ nĩ gũthiĩ ũkore ona mũndũ rĩngĩ ũragĩte nginya rĩngĩ kana kanini, ũgakora rĩngĩ nĩ mũndũrũme nĩ arakara to mũtumia wake ena kana na ndekwendaga akorwo ena kana, arenda akorwo ciana iria ekũgĩa akorwo nĩ ciake, koguo mũndũ ũyũ akoraga kana, mũndũ ũyũ akagĩa kĩrumi kĩa Ngai. Koguo kũrĩ maũndũ andũ megĩragĩra, ona no kũrĩ nginya kĩrumi kĩa mũciari, na kĩrumi kĩa mũciari nakĩo nĩ kĩritũ mũno kwa ce muoyo, tondũ kĩrumi kĩu mũndũ gĩkorwo kĩhana tarĩ maguta ehakĩte. Ta rĩu he bamĩrĩ ĩmwe ĩho handũ, andũ acio ithe wao arĩ na indo nyingĩ na arĩ na mũgũnda mũnene, koguo mũthuri ũyũ ena atumia aingĩ, mũthuri ũyũ agakorwo ena mburoti, mburoti ĩno ĩgakorwo thĩinĩ wayo ĩna mbucarĩ, ĩna kĩrabu, ĩna nduka na ĩna nyũmba cia gũkomwo. No mũthuri ũyũ arora andũ acio ake akona andũ aya ingĩgatua kũhurũka no kwendia makendia, no we meciria-inĩ make ndendaga ũguo, nĩendaga legacy yake ĩtũre. Rĩu nĩamerĩte o bamĩrĩ mwaka ũmwe igathiĩ ikegwatĩra nyũmba ĩyo, angĩkahurũka makegwatĩra kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo mwaka ũcio wothe, magakorwo nĩ gĩkũmateithia. Na mũndũ atua kũmiuma Agatiga stoko na maundu maria mothe akorete ho. Okay. Magithii uguo miaka 12. Mathii miaka 12 makiona aca ni tutanganaga tona cio indo ta icio andu kurio mari yundu magatangana muno. Riu niho hakinyire andu aya makinyitana o ene makiuga aca reke twendie buroti ino nigetha tuhote gukanjana o mundu ebange uria kuona kwagiriire. Na makiaraniria na undu ucio makiona ni mwagiriru. Maraniria na wagirira mundu wa mbere uria wekirire saini kindu gigwitwo buroti iyo yendio mundu ucio ndaninire mweri mugima ari muoyo. Mundu ucio okire agikorwo ni kihuhukanio kia murimo akianjia kuimba maguru akianjia kuimba maitho na nwe maitho matimbaga ringi matimbaga ni gutuniha akiimba maitho maitho ma makihana ta mekuhura akirorwo kana ni pressure kana ni ki ya maitho maundu mau mothe makiaga thuhinda itari cehi mundu ucio akihuruka. Uyu ungi nake to mari andu anana uyu ungi nake agikorerwo ni kiundu agitema muti agicuhuka na already ni marite mbia. Uria ungi nake agithia akigura mugunda ucio agurire mugunda ucio ndakuire atuikire o bubu nowe ndakuire to naguo tiri ni ucenjanagio na tiri. Koguo haria no magire ugi tondu na mbia icio ko no makioire mathie macenjanie na tiri handu hangi andu acio no mangituraga kana no mature. No riu andu aya othe ni guthira mathirite na mundu arakua gikuo giake gia kiundu kuri we ikirie rui kuikia rui uguo to ni mahitania na mutimia agithia akiikia rui na ni mundu muthomu akiikia rui na agikuo niruo. Uria ungi nake agithie e ngari-ini na guku thi to ni makanika akimiaka kinyite injini uria andu magucanagiria we nathi akimihatura nigetha ingire akihinywo ni gacuma na guku thutha kamuhihinya mundu ucio kuma hau akioja akioja kuma hau gucoka nathi agithie mieri 6 nake agithira. Koguo ni kuri kirumi kia muciari ona kia Ngai ona ni kuri kirumi nginya kia njira-ini to ni kuri andu onao makoragwo ku aturiku ugakora mundu uyu gutire mundu aheaga gitio kana ni mundu mukuru kana ni mwithi kana ni mwana mundu ucio thiini wake kuyurite o nguru. Koguo mundu thiini wa ngoro yake ikoragwo iri nduru na niho ni waiguite ona mundu umwe wari ngumo muno guku wathiaga agakora atimia makiendia nyeni na mboga na waru na matunda uria atimia mendagia tauni-ini ona uria makiendagia thoko-ini. Mundu uyu athiaga ena Range yake ya goro agoka arangite indo icio akamoria ni mbia cigana makimutariria ikirio mbia nini hari we. Koguo mundu uyu akariha. Kiu ni gituriko na kiu ni kirumi kia njira-ini. Koguo mundu uyu ni undu wa kumenyera gwika iundu icio riri ringi mundu ucio akuire gikuo kia matharau muno tondu mundu uyu ni guthecwo athecirwo tuhiu ni muka nigetha indo icio ciake muka nake atigwo nacio. No undu ucio no wagithire na mbere no uyu ni agithirire. Koguo ruturiko ruria rwake ona indo icio ciake nyingi igituma agie kirumi kia njira-ini to mundu uyu ni irio araranga na mundu uyu ri andu ararangira irio ni andu ahuthu. Koguo areka uguo ari undu ukuite kirumi thiini wake. Koguo irumi ni ikorwo iri cia mithemba miingi tondu ona no ugie kirumi ukaga nginya ciana wikite kiundu uguo kia matharau gitari na kiene na no ugie kirumi ona ukaga muka o kiu kia njira-ini ona no ugie kirumi kia njira-ini thiini wa muturire waku uture uri munyaririku na ukoragwo ndukona thayo muturire-ini waku. Koguo ni kuri maundu maingi muno mendaga ugi muturire-ini Na maũndũ maya mendaga ũgĩ nĩgetha mũndũ ahote gũtũra arĩ na ũndũ ũrĩa mwagĩrĩru. Andũ a mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ ũyũ ũndũ wothe no wendaga ũgĩ. Onokorwo rĩngĩ mũndũ nĩ athiaga agekora rĩngĩ nĩ ũingĩrire ũndũ-inĩ na nduma wendi waku. Ona ũhoro-inĩ ũyũ wonaga witũ wa gwĩtĩkia Ngai, ũhoro-inĩ ũyũ wonaga wa kanitha no wendaga ũgĩ, tondũ ona ndini iria nyingĩ tũgĩkoragwo nacio tũkĩhoyaga Ngai ũmwe, no nĩ ũgũthiĩ ũgakora kũndũ kũngĩ nĩ wahoithio mũhianano. Ona nĩ kũrĩ kũndũ ũthiaga ũgakora igongona rĩrĩa warutĩrwo nĩ igongona ũtangĩhota gũcoka kũrĩeherera. Koguo igongona rĩrĩ rĩgakorwo nĩ rĩa kũnyita. Tau he mũthuri tũrahoyaga nake, mũthuri ũyũ athire rĩngĩ nĩ kũnogio nĩ ndini, agathiĩ na ũgakora rĩngĩ na mbara, agathiĩ na ũgakora waganu naguo wĩ kũu, agathiĩ na ũgakora rĩngĩ ũtunyani ũrĩ kũu. Koguo mũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa kũrũra mũno makanitha, agakorwo nĩ akua maroho maingĩ mũno na mohoti maingĩ mũno ma ndini. Mũndũ ũyũ agatũgũga agathiĩ ndini ĩho, ndikũmĩgweta ndini ĩno, athiĩ akerwo no ekĩrirwo itumbĩ. Nĩ mũhunjia. Na itumbĩ rĩtigwĩkĩrwo kanua. Koguo itumbĩ rĩrĩ rĩgwĩkĩrwo njĩra yake ya kĩoro. Itumbĩ rĩa kĩ? Itumbĩ rĩa ngũkũ. Na nĩgetha mũndũ ũyũ atuĩke thĩinĩ wake nĩ ahota kũnyitĩka, kana nĩ ahota gũkorwo thĩinĩ wake e ndini-inĩ ĩno amĩrũmĩtie. Mũthuri ũyũ rĩ, nĩ ũndũ wa ũhũthũ wake, Rĩu nĩ mũhunjia wa mwĩra ũguo? Ĩĩ nĩ mũhunjia. Onokorwo ti wa ndini rĩu ya gĩkristiano, tondũ nĩ akĩũrũrire rĩu no harĩa agakĩgwĩra. Rĩu amwĩkĩra nĩguo eke atĩa? Arekĩrwo itumbĩ rĩrĩ nĩgetha aingĩra ndini-inĩ ĩyo ahote kũmĩrũmĩrĩra. O ta ũrĩa wonaga kanitha-inĩ nĩ kũheanagwo thakaramendi. O ta ũrĩa wonaga kanitha-inĩ mũndũ nĩ abatithagio. Na nĩ rĩkũingĩra? Nĩ rĩkũingĩra. Na mũthuri ũyũ mũrata wa mwathani nĩgetha rĩingĩre, nĩkĩo ũiguaga ngĩra andũ nĩ kũrĩ matũhũhũ makoragwo nginya ndini-inĩ. Ngai. Ũhũragwo namo ona meciria maku makora. Ona ũkahũrwo namo ona ũgĩ waku wothe ũgathira. Nĩguo. Ũkahũrwo namo na meciria maku makagĩa nduma. Koguo igongona rĩrĩ mũthuri ũyũ nĩ arutĩirwo. Nĩguo. Wendo ũyũ ũrĩa gwathire, no nĩo itumbĩ nĩ akorirwo enarĩo. Rĩu agũcoka arĩrĩkie kana na mũthuri ũyũ nĩgetha ekĩrwo o igongona rĩrĩ njĩra ĩrĩa rĩgeraga. Koguo nĩ ambĩte gũkorwo ekũu thikũ 3. Koguo mũthuri ũyũ thikũ-inĩ andũ arĩa to makĩrĩ na ũgĩ wa kũmenya hĩndĩ ĩrĩa angĩkorwo ena kĩoro kĩingĩ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa egũkorwo ena kĩoro kĩingĩ nĩrĩo itumbĩ rĩrĩ ekĩrirwo. Koguo mũthuri ũyũ ndahotire gũikara narĩo mathaa maingĩ, nowe nĩ ekĩrirwo. Na akĩrĩthiĩ nginya kĩoro. Na akĩrĩona. Na itumbĩ rĩrĩ rĩgĩthambio, na rĩathambio ndaneirwo. Rĩtigũkua? Rĩtiakuire. Rĩtiakuire. Na rĩathambio we mwene ndaneirwo. Koguo itumbĩ rĩrĩ we ndoĩ kũrĩa rĩatwarirwo. Rĩu no arĩthambie? Rĩathambirio nĩ mũthĩnjĩri Ngai ũcio wao. Anyite gĩko kĩa mũndũ? Ĩĩ, nĩ gũikio maĩ-inĩ rĩthambio na rĩthere. Arĩ mũrogi? Nĩ ũrogi ũcio. Maũndũ mau mekagwo marĩ ma kũnina mũndũ hinya. Na mekagwo marĩ ma gũtũma mũndũ meciria make mathire. Koguo ũndũ ũrĩa wothe ũngĩrwo nĩguo gwĩka. Nĩ wanaigua ona kũrĩ mũndũ wanerwo athiĩ aruithie nyina. Mekwo ingĩ Na ageka ũguo. Tondũ mũndũ ũcio nĩ mũtũgũgie. Nake agathiĩ nĩ ũndũ wa gwĩka kĩũndũ kĩu akaumwo nĩ mangũ thutha. Mũndũ ũcio agathiĩ akagũrũka. Nĩguo. Ona no ũkũigua mũndũ akĩrwo athiĩ arume ithe. Koguo mũndũ ũcio no egũthiĩ na anyitwo nĩ mangũ. Na mũndũ ũcio no arĩ ona thĩna. Nĩguo. Na magongona-inĩ maya tondũ nĩ maingĩ mũno manarutwo. Na nĩ maingĩ mũno ndanahoera andũ na tũkaruta magongona ma gũtherithia. Ũgakora mũndũ ũcio nĩ arutĩirwo igongona, na nĩ igongona rĩũru mũno, tondũ nĩ igongona rĩngĩ nĩ rĩa thakame na ndoĩ-inĩ yake. Koguo mũndũ ũyũ arakundio nginya thakame atoĩ kana nĩ ya nyoni kana nĩ ya kĩ kana nĩ ya mũndũ. Na mũndũ ũyũ tondũ nĩ mũthiũrũre meciria, mũndũ ũyũ thakame ĩno no arĩkunda na no arĩgĩa matũhũhũ thĩinĩ wake, tondũ mũndũ ũyũ nĩ ahũthĩra kĩndũ kĩrutĩre igongona na kĩrutĩirwo igongona rĩa kũmũnyita. Koguo mũndũ ũyũ ndangĩhota gũcoka kwĩruta thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũcio. Na nĩkĩo ũiguaga mũndũ ta ũcio ũgũthiĩ kũruithia nyina, nĩ ũrona nĩ ũndũ kĩriga. Koguo mũndũ wĩna meciria mega, gĩko ta kĩu ona angĩigĩrwo mirioni 10 hau ciĩ mbia, erwo nĩ atonga kuma hau, ndangĩka gĩko kĩu. No mũndũ ũyũ tondũ nĩ mũthiũrũre meciria, nĩ agwĩka kĩũndũ. Na nĩ ũndũ nyingĩ mũno ciĩkagwo ciĩ magigi, nginya cia ciĩga ici wonaga cia thuri na cia atumia, ũkarũmithio nĩgetha thĩinĩ waku hinya waku wa ũmũndũ na wa meciria igathira. Koguo mũndũ ũyũ ona angĩrwo arute rĩngĩ nyina igongona kana mwana wake kana ũ, mũndũ ũcio ndarĩ na ũhoti. Ũndũ ũcio nĩguo agwĩka, na agwĩka meciria make matarĩ na hinya wa kweherera. Koguo andũ a Ngai, ũndũ-inĩ o wothe na maũndũ-inĩ marĩa marĩ kuo matukũ maya, mũndũ nĩ arendwo emenyerere mũno. To mũndũ nĩ arathiĩ agekora nĩ waingĩrire kũndũ kana nĩ wekire ũndũ ũndũ ũtakahota gũcoka kwĩruta thĩinĩ waguo. Koguo andũ a Mwathani, mũndũ o wothe kana nĩ igongona rĩa mũthemba ũrĩkũ, ĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩrũmĩrĩra maandĩko wega, tondũ wamarũmĩrĩra ndũkũingĩra nduma-inĩ ĩyo, na nduma-inĩ ĩyo waingĩra gũcoka kũmiuma, ũndũ ũcio ũkoragwo wĩna ũritũ mũingĩ mũno, tondũ nĩ ũndũ wĩna kĩrumi nginya kĩa Ngai, na nĩ ũndũ wĩna ũhoti wa gũgũtũria ũkombo-inĩ. Na andũ aingĩ nĩkĩo wonete nĩ matũrĩte ũkombo-inĩ. Ũgakora mũndũ ena ciana, no mũndũ ũyũ ndangĩhota gũciteithia, no mũndũ ũyũ kũrĩ kũndũ kũngĩ arateithania. Wakora mũthuri ũyũ amenete ciana ciake mũno, ona aragia ũru wacio, no nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ athiĩte kwa mũndũ wa nja. Mũndũ ũyũ kũndũ kũu athiaga ageka maũndũ ma goro mũno, no mwana wake ũgũkora nginya kĩgeranio ndegwĩka, tondũ mbia icio hatirĩ. No mũndũ ũyũ kũrĩa gũtarĩ gwake arathiĩ ageka maũndũ ma goro mũno, no mũndũ ũyũ akora nĩ kũnyitwo anyitirwo, na anyitirwo na kĩũndũ rĩngĩ kĩhũthũ mũno nake atoĩ. Koguo mũndũ ũyũ gũtirĩ kĩndũ atangĩnyitwo nakĩo, tondũ no arugĩrwo na irio, irio icio no ĩkĩrĩrwo na ndawa. Koguo mũndũ ũyũ ndagakorwo akĩmenya. Ũgakora mũndũ ũcio nĩ aturura, na ũngĩũria arũme aingĩ tondũ nĩ tũkĩhoyaga nao, makorwo matururĩte biũ. Na mũndũ ũcio nĩ ageragia kwĩmunya, akageria na meciria make rĩmwe makana ta macoka raini. No mũndũ ũcio ona acoka gwake akĩnina ona wiki 2, ũgakora nĩ acokire. Ũgakora mũndũ ũyũ atiga mũtumia wake wĩna ciana 2, no arathiĩ agakora mũtumia wĩna ciana ta 4 irĩ secondary na university, ona ingĩ itingĩhota kũmwĩta baba, tondũ nĩ irona mũndũ ũyũ nĩ mũnini, no kũu nĩkuo arĩ na nĩkuo arahũthĩka. Koguo kwĩ mahinya makoraga andũ makũmanyarira, na nĩkĩo nĩ njĩraga andũ no nginya ũgaikaraga wĩiguĩte, tondũ ũndũ ũcio we wĩ mũndũrũme ũgĩthiĩ gũcingĩrĩra, ũmenye no ũingĩre thabarĩ ũtakahota gũcoka kwĩruta, thabarĩ nditũ, ona wĩna hinya ũcio waku ũkorwo kũndũ kũu ũthimindĩirwo wega biũ, ndũngĩruta. Nĩho nĩ njugaga nĩ wega gũkorwo mũndũ e Ngai-inĩ mahinda marĩ mothe, nĩgetha maũndũ ta mau matige gũgũkorerera, tondũ magũkorerera nĩ maũndũ maritũ ũtagũcoka kũhota kwĩruta. Ta rĩu Simon, andũ arĩa hoyaga nao nĩ aingĩ mũno, na nĩ ndĩrareheirwo mwanake o wa Gĩthũrai. Mwanake ũyũ thĩinĩ wake nĩ mwanake wĩna hinya, onokorwo nĩ mwanake ũkinyĩte kũgũrana, no agakorwo ndakĩhikanĩtie, rĩngĩ mũtũrĩre nĩ ũthiĩ ũgakĩũmĩra mũndũ, na maũndũ rĩngĩ magakĩritũha, ũgagĩkorwo ndũrĩ na ũhoti. No thĩinĩ wake aragĩa ngoma, na ngoma ĩrĩa aragĩire nĩ ngoma ya kũnyitaga mai maya monaga ma kawaida matũthiaga kĩoro. Anyita agethirima wega biũ ũrĩa mũndũ ethirimaga maguta, ethirima ndekwĩhaka ũthiũ na ndekwĩhaka magũrũ kana kũ. No ĩkũnyita njuĩrĩ yake agathirimindĩra wega na akĩhaka wega biũ na makanyita. Rĩu mwanake ũyũ gũtirĩ mũndũ wendaga kũmũkuhĩrĩria kana ũrendaga kũmũkuhĩrĩria, tondũ mũndũ ũyũ nginya ũrĩa arakĩnunga arakĩnunga ũru mũno ta kĩndũ gĩkuĩte. Mwanake ũyũ mĩeri 3 no mai we mwene arehakaga. Na kĩrĩa kĩramũnyitĩte nĩ depression. Nĩ ũndũ wa gũkorwo mũtũrĩre-inĩ nĩ athĩnĩkire mũno. Koguo roho ũrĩa ũramũkorire ũroka roho wa kũmwananga nĩgetha mũtũrĩre wake ũkinye mũico hau. Tondũ mũndũ ta ũyũ ona ndangĩkĩhoya kĩndũ harĩ mũndũ akĩheo. Rĩu ũyũ no agĩthire kũrĩa mabuba-inĩ kana matangi-inĩ athiĩ akĩrogote kĩndũ kũu akĩrĩe. Koguo ndekũhota gũthiĩ gũcaria ũrĩa wonaga andũ rĩngĩ macaragia makotoni, ũrĩa angĩ macaragia tũcuma, kana angĩ maratathi ma naironi. Mũndũ ũcio ũgathiĩ ũgakĩona rĩngĩ nĩona 200. Koguo mũndũ ũcio ũgakĩona gĩa kũrĩa. No rĩu ũyũ ndarahota. Koguo kĩũndũ kĩu kĩramũrehera thĩna mũno nginya aciari ake. No nake Ngai nĩ mũnene. Na Ngai gũtirĩ ũndũ aremagwo. No ũngĩtĩkia Ngai ona gũke kĩhuhũkanio kĩhana atĩa, mũico-inĩ kĩhuhũkanio kĩu Ngai no agũkũhe ũhoti na ũtuĩke wa gũkiuma. No rĩngĩ andũ aingĩ nĩ mahũthaga wĩtĩkio wao ũkanyiha. Wanyiha ũndũ ũrĩa uma thĩinĩ waguo handũ wothire ũgatũra ũkũrĩaga. Mwanake ũyũ aciari ake nĩ marokire na no agũkũ Nairobi. Moka arĩ ona gĩko, mũciari ndoĩ mwana wĩna gĩko, ona ndoĩ mwana ũkĩrĩ na iũndũ icio. Moka nake tondũ nĩ makĩmũnyitĩte na magakĩmũthambia na makamũthambia wega na agathakara. Mwanake ũyũ oka akinya thĩinĩ wa kĩoro kĩu gwabici ĩyo ngoragwo nĩkĩo athiĩte. Koguo roho ũramwathĩrĩria o kũrĩa gũthiĩ kũrĩ mai. Koguo roho ũramwathĩrĩria athiĩ kũrĩ mai harĩa marĩ. No agĩthiĩ kĩoro kĩrĩa nakĩo to gĩtikĩrĩ nĩ kĩa mbombo, agĩkora gũtirĩ. Koguo mwanake ũyũ nĩ akĩohwo na mĩkanda nĩgetha kĩũndũ kĩu gĩkĩrikarikĩre. Oka nĩ twahoire kana nĩ tũrahoire. Nake Ngai nĩ mũnene. Ngai nĩ mũnene na Ngai e hinya. To mwanake ũyũ twahoya kĩũndũ kĩu kĩa depression. To mũndũ ena depression gũtirĩ ũndũ atangĩka. To mũndũ ũcio meciria make nĩ makoragwo morĩte, makorwo me matahe. Mwanake ũyũ nĩ tũrahoire nake na aciari ake na andũ arĩa angĩ tũkĩnyitanagĩra. Nake Ngai nĩ mũnene nĩ tondũ nĩ aiguaga na Ngai nĩ mwathĩki. Mwanake ũyũ rĩu kĩũndũ kĩu gĩa kũnyitaga mai agaikaraga mũtondo-inĩ wamo ta mũgũrũki ũrĩa watũraga kũrĩa kaburi-inĩ. Rĩu mwanake ũyũ nĩ athereirwo nĩ kĩũndũ kĩu kĩa depression. Ngai athiĩte amũninĩire na nĩ gĩgũthira biũ nĩ tondũ hinya wa Ngai nĩ mũnene. Maũndũ marĩa hĩtũkagĩra ũngĩkorwo ũtarĩ na Ngai no maũndũ onawe mangĩkũnina, tondũ nĩ iũndũ ikoragwo ciĩna maroho moru. Na maroho maya nĩ mamonitaga. Koguo nĩ maroraga nginya kũrĩa ũrathiĩ mahoya. Koguo maroho maya ũngĩkorwo ũteiguĩte nĩmo wonaga nĩ maingĩragia nginya hunjia iũndũ-inĩ. Ũgakorwo harĩ mũhunjia no rĩu nĩ ũraingĩrire iũndũ-inĩ cia ũtharia. To maroho maya nĩ maramonita. Ũgakorwo harĩ mũhunjia no nĩ ũranjirie rĩu gũtunya andũ. Koguo ũgakora mũndũ ũyũ onake maroho marĩa nĩ manjia kũmweheria wega-inĩ wa Ngai. Koguo makerũĩrĩra. Koguo maroho maya mũndũ nĩ endaga gũkorwo eiguĩte, tondũ nĩ maroho onamo marĩ hinya wamo, na nĩ maroho ona meyaragia. Koguo nĩ maroho ũngĩaga gũkorwo wĩna ũtaũku wa Ngai onawe mangĩkũhobanĩria. Ndauga ũguo nĩ tondũ handũ ngoragwo na kĩbarũa, mũtimie gũka o handũ bara-inĩ ũrĩa mũndũ ahĩtũkaga, agoka akuĩte rangi, rangi wa maĩ, rangi ũyũ akanyita akahingũra na akanjia kũnyua rangi. Anjia kũnyua rangi, andũ arĩa me hau mũndũ wothe agatukanĩrwo, akarigwo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa mũthemba ũrĩkũ. No rĩngĩ mũndũ agagĩciria rĩngĩ ti rangi, agagĩciria rĩngĩ nĩ kĩndũ ta yogati, gĩcanjama gĩgakĩneneha. Tondũ nĩ kũroneka kĩũndũ gĩkĩ ti kĩa ndũire. Na mũtumia we mwene akiumbũra akiuga nĩ rangi endeirio nĩ arĩ hardware. Rĩu rangi ũyũ nĩ kuoya oyaga aũcokie kũrĩa waiyĩtwo. No akĩũtwara nĩ meciria marĩ matukanu. Tondũ rangi ũcio waiyĩtwo o kũu taũni. Hĩndĩ ĩno kũrarĩ na maandamano. Koguo ũrĩa mwene rangi agĩthiĩ kũrĩa gũgĩthiagwo nĩgetha akĩnyarire arĩa makĩoete indo ciake. Nowe mũtumia ũyũ nĩ kwenderio. Koguo mũtumia ũyũ agĩkiumbũra we nĩ rangi endeirio na indo ingĩ nyingĩ. Na kĩũndũ kĩu nĩkĩo kĩratũma anyue rangi. Koguo kĩrĩa twekire andũ arĩa twakĩrĩ ho nĩ gũkĩmenya nĩ harangi ũcio akĩgũrĩte kana woetwo. No gwathio gũgĩkorwo nduka ĩyo nĩ yahingirwo tondũ nĩ yaharire. Koguo mũndũ ũcio aharire na akĩeherera. Rĩu mũtumia ũyũ nĩ gũkĩmenyeke ũteithio wake ũrĩa angĩgĩteithio. Koguo rangi ũrĩa nĩguo twanyitire tũgĩkĩhoera na tũgĩkĩhoera mũtumia ũyũ nĩgetha kĩũndũ gĩkĩ kĩmũnyitĩte gĩa kũnyua rangi. To mũndũ ũkĩnyua rangi nĩ ũgũkĩmũraga. Koguo ndarĩ na matukũ na nĩ iherithia. Koguo ũkĩnyua rangi rĩu nĩ iherithia na nĩ ũgũkũraga to ti kĩndũ gĩngĩkĩrĩo nĩ mũndũ. Koguo andũ a Ngai, maũndũ nĩ maingĩ tũcemanagia namo mekĩtwo nĩ andũ, mũndũ akĩmenyaga kana atekũmenya, mũndũ ũcio agakora nĩ aingĩra njĩra-inĩ atangĩeciririe mũtũrĩre-inĩ wake. To mũtumia ũcio nĩ mũtumia mwega na nĩ mũtumia ũtarĩ na iũndũ. No rĩu ngoma ĩyo yamũkorete ya kũgũra indo iria nĩyo yamũreheire thĩna. Koguo mũtumia ũyũ akaingĩra mangũ-inĩ na haha nĩ ũndũ wa wendi wa mbia cia naihenya. Koguo nĩ kũrĩ maũndũ mũndũ ekoraga we mwene nĩwe wĩingĩririe, no ũgakora kĩũndũ kĩu nĩ gĩatũma ũnyarirĩke matukũ maingĩ mũno. Koguo kũrĩ maũndũ maingĩ mũno makagwo nĩ andũ makũingĩria thĩna-inĩ. Na ndĩroiga ũguo tondũ wĩ mũhunjia maũndũ marĩa mũndũ acemanagia namo nĩ maingĩ. No kũrĩ handũ tũrathiĩte tũrĩ athuri, tũgathiĩ gũtwara mwanake nake mũkacokete kwao. No mwanake ũyũ nake nĩ ta mũngoma, ngwĩciria nĩ mũbangi mũritũ. To meciria na make namo ona ti ta wathe nĩ ũgũrũki. Tondũ ũtukũ arathiĩ akoha na mĩkanda arĩ gĩtanda akamuohanĩrĩria. Mũtumia akĩhũra rita rĩa mbere amuoheke atĩa? Aramuoha no ngoma nacio cia ũgũrũki. Ko mũndũ ũyũ nĩ anyuĩte bangi na ndawa cia kũrebia. Na nĩ ũkĩ atimia nĩ makiragĩrĩria rĩngĩ maũndũ wone kana hihi nĩ kĩũndũ gĩgũgĩthira. Akĩohwo rĩa kerĩ, no rĩa gatatũ akĩona aca, mũndũ ũyũ angĩciria tũcinĩre nyũmba ĩno nĩ egũtũnina tuohete ũguo. Koguo mũirĩtu ũyũ kana mũtumia ũyũ akĩona aca, mũndũ ũyũ rĩ hakiri ciĩ nacio cia ũgũrũki nĩ arĩtũcinĩra nyũmba kana atũgere. Ĩ akamũtiga hau na nĩ ũtukũ mũgima. Koguo mũtumia ona angĩenda gũthiĩ kahinda kanini kana kanene ena ihinda iritũ mũno. Tondũ rĩu no etire ciana na nĩwona rĩu ciana ningĩ nacio nĩ thoni. Tondũ wĩ mũtumia kana wĩ mũthuri ona ciana gũka rumu yaku hatarĩ na gĩtũmi kĩiganu harĩ ona thoni. Koguo mũtumia ũyũ akĩona aca, kĩũndũ gĩkĩ ndingĩkirĩrĩria nĩ kĩrĩ ndehera thĩna, reke nyinũke thiĩ ngebange. Akĩinũka na ciana ciake igĩrĩ. Ainũka nake mwanake anga nĩ akĩona mũtumia wake tarĩ mũndũ wa ũguo ũtarĩ na bata kana tarĩ o kĩndũ ũguo angĩhũthĩra ũrĩa angĩenda kana ũrĩa arona kwagĩrĩire. Koguo mũtumia athiĩ akĩona nĩ ma nĩ kũrĩ moritũ. Koguo akĩnina mĩeri ĩtatũ arona aca, reke thiĩ ngĩre mũtumia. Koguo agĩtũcaria tũrĩ athuri na atimia tũragĩthiĩ. Twathiĩ mũirĩtu nĩ akĩregire tondũ nĩ akĩonire handũ haha ndahota gwakua gĩkuũ gĩtarĩ gĩakwa na gĩtarĩ gĩkinyu. Koguo mũirĩtu ũrĩa akĩamba akĩrega ona gwacirwo na akĩrega na akiuga we itua rĩake nĩ aikare kũu. Thutha wa mĩeri ĩngĩ ĩrĩ nĩrĩo tũracokire nake mũirĩtu magĩkorwo maranĩirie na mũrũme na andũ makĩiguana ithuĩ gũgĩcoka no gũkĩruta thĩnjo iria ikĩrutagwo na mwanake na mũirĩtu maragĩcokanwo no nake mwanake na mũirĩtu no nginya makĩhoerwo tondũ already gĩikaro kĩao nĩ kĩanjia kwĩnyenyio na kĩenyenyio tene nĩgetha kĩnyarirĩke gĩthire tondũ nake ngoma nĩ arĩ wara koguo mũciĩ ũyũ nĩ aũkĩte na ũgĩ na akaũka na wara nĩgetha mũciĩ ũcio ndũgatũre na nĩkĩo wonaga mĩciĩ mĩingĩ ona itũ na andũ arĩa angĩ kũrĩ o iũndũ ciũkaga cia kũmĩnina tondũ no gũke ona mũrũ wa nyũkwa hau mũrũ wa nyũkwa ũcio oke na iũndũ ciake cia kũu kwanyu mũciĩ cia kũnyarira nĩgetha mũtigane no gũke mwarĩ wa nyũkwa ona no gũke mũndũ wa itũra o kũhũrithania koguo ona maũndũ ma mũciĩ no mendaga ũgĩ mũnene koguo ũndũ-inĩ o wothe mũndũ nĩ awĩkage na ũgĩ tondũ naguo ũgĩ wa ma nĩ ũhotaga gũtũma maũndũ marũngĩke na maũndũ magĩrĩre na arata mwathani ũngĩgakorwo ũrĩ hau ũrote ũtukũ ũngĩkarota ũigue thĩinĩ waku na nĩ kĩroto-inĩ ũrĩ ũigue ũkĩrũmithania magego ũkaigua magego ũramarũmithania kũmarũmithania na ũkĩmarũmithania nĩ ũraigua nginya nĩ ũraigua ruo nĩ kuga thĩinĩ waku nĩ kũrĩ na maũndũ maritũ mũno na nĩ kũrĩ na mĩtangĩko na maũndũ ma gũgũkorerera maũndũ megũkorwo mena ũrikĩru ũngĩremwo nginya nĩmo ũngĩrota ũigue magego makĩrũmana ũmenye wĩna thĩna mũritũ mũno na ti gũturwo nĩ magego nĩ kũigua ũraigua magego maku nĩ kũrũmithania waigua ũramarũmithania na ũkaigua kĩũndũ kĩu nĩ kĩũndũ kĩrakũrehera thĩna mũno na ũrĩ toro nĩ kuga thĩinĩ waku kwĩna ũritũ mũingĩ mũno ũgũkorwo ũrĩ naguo thĩinĩ wa mũtũrĩre na moritũ nĩ ma mĩhĩrĩga mĩingĩ tondũ no ũthiĩ ũkorwo nĩ ndwari nene ndwari ĩgũgũtũria thibitarĩ no ũthiĩ ũkore kĩũndũ kĩritũ mũno ũkore mũciĩ waku nĩ wathira ona no ũthiĩ ũkore nĩ wabutwo wĩra ũngĩigua ũkĩrũmithania magego wagĩrĩire ũhoe Ngai mũno tondũ hena ũgwati na ũritũ mũnene mũno wĩ mbere yaku ũngĩrota wone na gũkũ mĩciĩ-inĩ kana o kũrĩa ũngĩrotera wone kũndũ ũrarũga mĩtaro na mĩtaro ĩno nĩ ũrona ĩna maĩ na ũrarũga na ũkahota kũrũga na ũrĩ kĩroto-inĩ ũkona nĩ warũga na mĩtaro ĩno nĩ mĩingĩ ũrĩa ũrarũga ũrona ndĩrathira no kũingĩha no mũrĩmo ũrĩa ũngĩ ũkonaga nĩ kũndũ kwĩna riri na nĩ kũndũ ũrona onawe ũngĩkinya kuo no ũhurũke kana no ũgĩe kĩhurũko nĩ kuonania wagĩrĩire thĩinĩ waku ũhoe Ngai ũhote kũrũga mĩtaro ĩyo yothe nĩgetha ũhote gũkinya kũrĩa ũronio mbere tondũ kwĩna wagĩrĩru nĩ kuonio wonagio kwĩna kĩrathimo gĩaku kĩ mbere na mĩtaro ĩno ũrarũga ũrarũga nĩgetha ũhote gũkorwo ũrĩ na thogora wa ũndũ ũrĩa wĩ mbere yaku wagĩrĩre koguo ũngĩkona ũkĩrũga mĩtaro na wone ĩna maĩ na ũramĩrũga ũkona ndĩrathira o warũga ũkona ũngĩ ũkona ũngĩ no mbere nĩ ũrona nĩ kũndũ kwĩna riri na kwega wagĩrĩire ũhoe Ngai ũhote kũrĩkia nĩgetha ũkinyĩrĩre kĩrathimo kĩu kĩrĩ mbere yaku kĩnene ũngĩkarota to kũrĩ andũ marotaga iroto ingĩ onawe wacigwo ũkona mũndũ ũcio iroto iria arota harĩ iũndũ onake angĩkorwo ekĩte to tarĩu kũrĩ mũndũ ũrotaga agakwĩra aronire caitani aikarĩire gĩtĩ mũndũ ũcio wageria kũmũhonji ũkaigua iũndũ iria ekaga nĩ iũndũ cia ũgũrũki tondũ mũndũ ũcio nĩ ũkũigua agĩkwĩra anyita mbũri kĩa hinya we iũndũ iria ekaga nĩ iũndũ irĩ magigi ũkaigua agĩkwĩra rĩngĩ nĩ akagamaga ng'ombe ciene ũtukũ nĩ anyitaga mbũri agacionga mũndũ nĩ athiaga akaiya ngũkũ na agacinyita koguo mũndũ ũcio agakorwa iũndũ iria ekaga nĩ cia ngoma na ũrĩa ũngĩkorwo atekaga iũndũ icio to kĩroto no gĩũke ona njĩra ta ĩyo gĩkĩenda gũkũrehera ũrutani nĩ gũkwĩra wega nĩ wĩrekereirie ũngĩkorwo Ndwĩkaga iũndũ icio na ũrote kĩroto ta kĩu nĩ kuga ũrĩ mũirigũrĩre. Okay. Koguo no ũngĩkorwo wĩ Ngai-inĩ wone ũkĩrota wonage caitani aikarĩire gĩtĩ nĩ kuga ũrĩ mũirigũrĩre. Okay. Na ũngĩaga kwĩmenya nĩ ũkũra biũ na nĩ ũgũthira. No mũndũ wĩkaga iũndũ icio ũcio mũndũ nake akoragwo akĩona nyamũ ciĩtagwo na gĩthũngũ hallucination, cioneki itarĩ ho. Koguo mũndũ ũcio agakorwo ona no agũrũke. Oh. Koguo no mũndũ wendaga gũkinyĩrwo ndagĩrĩire gũteanĩrio Nĩguo. tondũ nĩ mũndũ ũrakĩenda ũteithio. Nĩguo. Nĩ kuga mũndũ ũcio no agũrũke. Ũcio ũrarota iroto icio cia caitani aikarĩire gĩtĩ. No nĩ twanyitanĩra. Nĩguo. Ũngĩkorwo ũrĩ Ngai-inĩ wone ũkĩrota iroto icio nĩ kuga nawe wĩ mũirigũrĩre. Okay. Koguo mũndũ ũcio nĩ kuga rĩngĩ nĩ aratharia mũno Oh. e kanitha-inĩ. Oh. Ĩĩ aratharia biũ. Wakora rĩngĩ mũndũ ũyũ nĩ andũ arĩa mahũraga kanitha mũno. Koguo nĩ mũndũ ũrairigũrĩrwo. Oh. Ũgakora mũndũ ũyũ nĩ mũndũ nginya kanitha-inĩ ndarĩ gĩtĩo. Koguo nĩ mũndũ wa gwĩka iũndũ nĩ aingĩrĩtwo nĩ roho mũũru. Koguo ũngĩrota kĩroto ta kĩu wĩ Ngai-inĩ nĩ kuga nĩ ũrairigũrĩrwo he iũndũ ũreka itarĩ cio. Nĩguo. Na arata mwathani ndĩmwĩraga iroto nĩ nyingĩ tondũ no ũrote wone ũgĩcokia nginya ngari ribathi handũ ũthiĩ na mbere. Kuga maica maku nĩ magũcoka. Ũrona nĩ ribathi ũracoka. Nĩ kuga nĩ maica maku ũracokia thutha. Koguo he roho ũrakũgucia na thutha. Na roho gũkũgucia na thutha nĩ ũkaga na ikĩro nyingĩ. Ta rĩu no ũkorwo ũrĩ mũrutwo wone nĩ ũraremwo nĩ gũthiĩ cukuru. Koguo ũkaigua ndũrenda. Hakagĩa roho ũcio thĩinĩ waku na roho ũcio ũkarũma biũ. Ũkaigua ndũrenda gũthiĩ cukuru, ndũrenda gũthiĩ college, ndũrenda gũthiĩ hau ũtindaga wĩra-inĩ waku, ndũrenda gũthiĩ kũrĩa ũthomithagia, ndũrenda gũthiĩ kũrĩa ũrutaga ibarũa. Koguo roho ũrĩa ũgakora nĩ gũkũgucia ũrakũgucia na thutha. Koguo ngĩona ũkĩ ngari ũkĩmĩhũra ngia ya ribathi kĩroto-inĩ handũ ũthiĩ na mbere nĩ kuga wega wĩna roho wa gũkũhũndũra na thutha. Na iroto ngwĩraga nĩ nyingĩ mũno. Nĩguo nĩguo. Tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũkwĩraga ũtukũ nĩ aiguaga nginya akĩenjwo. Akaigua akĩenjwo njuĩrĩ. Aingĩ maugaga nĩ ngoma ũramenja. Tondũ mũndũ nĩ aiguaga biũ he kĩndũ kĩranyenja. Ũngĩkaigua ũkĩenjwo ũtukũ nĩ kũninwo hinya. Ũngĩigua ũkĩenjwo ndũkatindĩrĩre ũndũ ũngĩ, ũmenye hena hinya na hena roho ũrakũnina hinya thĩinĩ waku. Na nĩho nĩ njĩraga andũ maũndũ-inĩ mau mothe nĩ mendaga kũhoerwo na maũndũ mau nĩ mendaga gũkinyĩrwo. Tondũ nĩ kũrĩ maũndũ rĩngĩ mũndũ akoragwo ekĩte maũndũ me thahu mendaga ona magongona ma gũtheria mũndũ ũcio kĩũndũ-inĩ kĩu nĩgetha ahote gũkiuma. Nĩguo. Tondũ ta rĩu mũndũ ũnyuĩte miuma ta ũhoro ũcio tũkwarĩtie mbere kana ta ũcio wĩkĩrĩtwo itumbĩ, mũndũ ta ũcio ti mũndũ ũngĩũka mũhoe hau o ũguo. Nĩ mũndũ ũrenda igongona rĩa kũmũkinyĩra to kĩũndũ kĩrĩa rĩu gĩ thakame-inĩ na meciria-inĩ make. Koguo andũ a Ngai mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno makoraga andũ na nĩ maũndũ maritũ na nĩ maũndũ manyariraga andũ. Ũngĩrota wone rĩngĩ ũgĩkama ng'ombe kĩu nĩ kĩrathimo. Ũngĩrota wone ũkĩrĩithia mbũri kĩu nĩ kĩrathimo. Nĩguo. Ũngĩrota wone rĩngĩ nĩ ngũkũ ũrarĩithia na tũcui kĩu nĩ kĩrathimo. Koguo no kũrĩ irathimo mũndũ arotaga thĩinĩ wacio thĩinĩ wa iroto. Koguo andũ a Ngai nĩ ũndũ wa iroto iria mũnjũragia mũno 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 ona ingĩ tũtaũraga nditũ mũno to iroto kũrĩ nditũ mũno. Nĩguo. Ona okorwo kũrĩ ingĩ cia gũkĩrĩa mũndũ agakĩhũna kana ũgagĩtinda mĩhang'o-inĩ mũno maũndũ mau ũgakĩrota na motukũ, no nĩ gũkĩrĩ iroto iria ikoragwo ciĩna ũtaũku. Na thĩinĩ wacio mũno andũ a ihinda rĩrĩ nĩ nyonete kũringana na ihinda rĩu tũkoretwo nao aingĩ ũhoro wa cioneki icio ti aingĩ makoragwo nacio nĩ anini mũno. Koguo aingĩ nĩ akũrota. Na arata mwathani mũthenya wa ũmũthĩ no nyende tũthome ibuku rĩa Ruthu ĩmwe tũrutie hau inyanya tũigue kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩgũtwĩra. Na Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Rĩkuga atĩrĩrĩ, nake Naomi agĩkĩra aka acio erĩ a ariũ ake atĩrĩ, Wĩthiĩrei mũndũ o mũndũ acoke nyũmba ya nyina. Jehova aromwĩka maũndũ mega o ta ũrĩa na inyuĩ mwekire acio makuire ona niĩ mwene. Jehova aroetĩkĩra one handũ ha gũikara mũhoreire o mũndũ wanyu mwĩ thĩinĩ wa nyũmba cia athuri anyu. Agĩkĩmamumunya na makĩanĩrĩra na makĩanĩrĩra makĩrĩra. Okay, nĩ wega. Kiugo kĩrĩa ngwendaga tũigue hau nĩ kĩu kĩa airĩtu acio makĩrega. Koguo nĩ maringĩrĩirio nĩ mũtumia ũgwĩtwo Naomi. Amaringĩrĩirie macoke. Nake nĩ arĩ na gĩtũmi gĩa kũmaringĩrĩria mahũndũke. Tondũ nĩ onaga ihinda rĩao nao nĩ rĩthiru. No nĩ atĩrĩrĩ, airĩtu aya erĩ ũmwe nĩ ahũthire akĩhũndũka, no nĩ harĩ waregire. Koguo kĩoneki gĩothe nĩgetha gĩkinyanĩre nĩ kĩrĩ ũritũ. Tondũ mũirĩtu ũyũ rĩ, kũrĩa eragwo athiĩ kana kũrĩa we endaga gũthiĩ na Naomi nĩ kũndũ thĩinĩ wake atoĩ nĩ atĩa gũthiĩ gũkora. No nĩ arĩ na kĩoneki akona wende gũcoka akĩrega. Nĩ kũrĩ maũndũ mũndũ endaga kũrega. Tondũ no wĩragwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩaku kana no wĩragwo wĩra-inĩ ta ũyũ ndũgũtherema. Mũndũ nĩ endaga kũrega. Ona ũngĩrwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai kũrĩ maũndũ mũndũ aregaga. Ona kũrĩ maũndũ ũngĩrwo nĩ mũciari ũrege. Tondũ ndangĩgĩkwĩra ũthiĩ ũgĩke mũndũ ũru kana ũkĩhe mũndũ baithoni kana ũthiĩ ũgĩke mũndũ iũndũ njũru. Nĩ wagĩrĩire kũrega. Ruthu nĩ kũrega aregire. Na kũrega gwake kwamumĩrĩirie ũhotani-inĩ. Tondũ kũrega gwake athire kũhikio nĩ mũndũ wetagwo Boazu. Boazu ũcio agĩciara Jesse, agĩciara Obedi. Obedi agĩciara Jesse. Jesse ũcio agĩciara Daudi. Koguo agĩkorwo thĩinĩ wake arĩ na kĩrathimo. Na kĩrathimo gĩkĩ nĩ angĩagĩteire. Angĩaiguire mũgambo wa Naomi wa kũhũndũka, angĩahũndũkire ta Oprah, ũhoro ũcio wake wa gũkorwo thĩinĩ wake ena mbeũ ya ũhonokio wa Mwathani Jesu, ũndũ ũcio ndangĩegwatĩire. Akĩrega. Nĩ kũrĩ maũndũ wagĩrĩire kũregaga. Na maũndũ marĩa wagĩrĩire kũregaga nĩ maũndũ marĩa mothe negative, maũndũ marĩa matangĩtũma ũhote gũthiĩ mbere. Ona ũngĩkona ũndũ o wothe thĩinĩ waku woĩrwo ciana ciaku ti njega kana ti njũgĩ, ndwagĩrĩire gwĩtĩkĩra. Ĩtĩkĩra ciana ciaku nĩ njũgĩ, ũcihoere Ngai na nĩ ikũhĩga na nĩ ikũkorwo irĩ na ũhotani mbere. Ndũkerwo ndũngĩhota nĩ mũndũ, nĩ ũkũhota. Tondũ mũndũ ũrĩa ũtũmaga mũndũ ahote maũndũ nĩ hinya wa Ngai. Ũndũ-inĩ o wothe mũtũrĩre-inĩ waku ndũkanetĩkĩre gũtuĩka nĩ ũragucio na thutha. Tondũ Oprah na Ruthu nĩ gũcokio macokagio na thutha. No nao thĩinĩ wao gũkĩgĩa ũmwe wao gwĩtwo Ruthu akĩaga gũcoka na thutha, akiuga egũthiĩ na mbere. Ũndũ-inĩ wothe wĩ thĩinĩ waguo thiĩ na mbere. Wathiĩ na mbere nĩ ũkũhotana. Kana nĩ ũndũ o wothe thĩinĩ waku thiĩ na mbere. Angĩkorwo nĩ gĩikaro ũrenda, ona ũkerwo nĩ gwathũkirie airĩtu anga tiega nganake tiega, ndũgetĩkĩre. Thiĩ na mbere nĩ ũkũgĩa gĩikaro na nĩ gĩkwagĩrĩra. Angĩkorwo rero kothi ũraruta ti njega, thiĩ na mbere yo nĩ njega. Roho ũcio wa gũkũgucia na thutha weherere. Ona ũngĩkorwo ũgũthoma mwaka ũmwe kana ĩrĩ ĩtatũ, nĩ mĩnini kũringana na mũtũrĩre waku ũrĩa ũgũtũra, tondũ nĩ ũgũtoria. Ona ũngĩkorwo nĩ biacara ũraruta na ĩkoneka nĩ nini, ona ĩngĩ ona rĩngĩ ĩroneka ta ĩtarĩ handũ hega, thiĩ na mbere. Ngai nĩwe ũgũtũma ũhote gũthegea. Na gũthegea kũu rĩ, ũgũthegea nĩ ũndũ wa kũregana na roho ũcio wa gũgũcokia na thutha. Koguo gũthiĩ na mbere ta Ruthu nĩ ũgũthiĩ ũkore maũndũ mega mbere. Tondũ Ruthu etĩkirie agĩthiĩ agĩkorera wagĩrĩru warĩ mbere. Koguo Ona agĩthiĩ ona atarĩ na ũndũ ona ũmwe arĩ naguo mwega, nĩ athire agĩkora maũndũ mega, tondũ athire akĩhikio nĩ mũndũ warĩ na indo nyingĩ. Koguo mbere yaku ũndũ wothe ũreka kwĩna wagĩrĩru wĩho, na wagĩrĩru ũcio nĩwe ũkwĩgwatĩra waga kũgucio na thutha. Wĩtĩkĩre gũthiĩ mbere ũndũ-inĩ o wothe ũrĩ thĩinĩ waguo. Koguo ndũgetĩkĩre gũcokio na thutha, ndũgetĩkĩre kũigua mĩgambo ĩrĩa ĩrĩ ya gũkũnina na ya gũkwagithia ũhoti wa gũthiĩ mbere. Koguo Ruthu no angĩacokire thutha ta Oprah, no nĩ ũndũ wa kĩoneki gĩake ndacokire. Kĩoneki gĩaku nĩ gĩgũkinyanĩra wetĩkĩra gũthiĩ mbere, na Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Amen. Amen. Thank you so much, Apostle Manoa. Nĩ ũndũ wa kiugo kĩega gĩa kũ encourage andũ. Asante sana. Nginya maũndũ macio wakorwo ũkĩnarrate before tũfike kiugo-inĩ kĩu. God bless you so much. Nĩ maũndũ mena ũrutani. Amen. Mena ũrutani mũno. Amen. Na mũndũ mũkuũke rĩu maũndũ-inĩ megiĩ kĩroho nĩ akũhota kũ understand wega mũno mũno. Mũno mũno. Anyite ũrĩa ũrauga. Tugaga life is spiritual. Nĩguo. Na nĩ njuga 100% life is spiritual. Gũtirĩ ũndũ ũngĩkĩka oro ũguo mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩguo nĩguo. Ũtambĩte gwĩkĩka thĩinĩ ya kĩroho. Na no nĩ kũrĩ andũ matagĩtĩkagia maũndũ macio. Noguo noguo. There are people who believe atĩ ũndũ wothe wekĩka rĩ, twagĩrĩirwo gũtake ũndũ serious. Nĩguo nĩguo. No nĩ ngĩraga andũ life is spiritual 100%. Tondũ thĩinĩ wa thĩ ĩrĩa tũtũraga rĩ, nĩ either ũtungate Ngai kana ũtungate caitani. Ndũngĩikara gatagatĩ. Ndũngĩikara. Angĩkorwo ndũngĩikara gatagatĩ, no nginya gũkorwo kwĩna roho ũrĩa ũrakuma thutha kana ũrĩa ũragũtongoria. That is why life is spiritual. So thank you so much. Andũ aya nĩ njũĩ nĩ kũrĩ aingĩ mũno mendaga gũkũkinyĩra. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mendaga mũhoe nao. Nĩguo. Na ngakena mũno nĩ ũndũ wa nginya ũrĩa rĩngĩ andũ magwĩtaga na ũgathiĩ nginya kũmahoera mawĩra-inĩ ũguo. Kũu nĩ kwĩrutĩra kũnene mũno. Asante. Kwao. Nĩguo. God bless you so much nĩ ũndũ wa wĩra ũcio mwega ũrutaga. Na bado he mũtumia ũngĩ wa mũtumia ũcio ndiũĩ kana wa Ngong'u kana waku. Mũtumia ũcio nĩ akenete mũno nĩ ũndũ waku. Amen. Tondũ nĩ mwahoire nake. Nĩ ũndũ mũritũ mũno mũno. Nĩ ti maũndũ mothe tũngĩtinda tũgĩtangatha. Noguo. Nĩguo. Tũgĩtangatha thiri cia mũndũ. Noguo. Na rĩngĩ nĩ kũrĩ andũ maugaga Saimo hau ndũkagwete mũno. Ũguo ndingĩenda kũ disclose mũno. Nĩguo nĩguo. Agakena mũno nĩ ũndũ wa rĩrĩa mwahoya nake na agakorwo ũndũ ũrĩa akwendaga no weka atĩa. No Ngai nĩ agũkinyanĩria. Ũguo nĩ kũmahe namba yaku ya thimũ. Nĩguo. No mere harĩa mangĩkuona. Asante. Nĩgetha tũcoke tũrĩkĩrĩrie. Nĩ wega. Ke tũhoe. Nĩguo by the no hoe. Mwathani, gĩtina kĩa ma na gĩtina gĩa kwĩhokeka, ũhoro waku ũtũraga tene na tene. Tũkwĩhokaga tondũ nĩwe ithe witũ. Ona muoyo tũtũraga tondũ Ngai ũrĩ ho. Gũgwĩtĩkia Ngai gũtirĩ hathara. Nĩ tuonete ũhotani no tũrania mũtũrĩre-inĩ. Mũrĩithi mwega na mũrĩithi mũkinyanĩru, ũhoro wa mĩciĩ itũ Ngai nĩ ũmĩmenyagĩrĩra. Ciana citũ Ngai nĩ ũciroraga ona kwĩna mogwati na mĩthiro. Nĩ ũtũmaga matũre ona nĩ ũtũmaga Ngai magĩe ũũgĩ na ũmenyo. Atĩrĩrĩ, we ũtũraga tene na tene. Bũrũri witũ rĩ no ũtũraga ona kwĩna mathĩngĩthĩ na kwĩna maũndũ maritũ. Jehova Ngai no ũtũmenyagĩrĩra ona rĩrĩa kwĩna ng'aragu, ona rĩrĩa kwĩna ndwari na mathĩna na moritũ mothe Ngai nĩ ũmahũthagia. Ngai gũkagĩa wagĩrĩru wa mũndũ o mũndũ. Nĩ tũkenete nĩ amu ona kanitha citũ Ngai ciĩho nĩ ũndũ waku, nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku, nĩ tondũ gĩtingĩkĩhuka. Nĩ amu we wĩ Ngai mahinda marĩ mothe. Atĩrĩrĩ, andũ aku ũromateithia, wĩra wa moko mao Ngai ũromaroraga. Onaguo mũndũ akiumagara na akĩhũndũka, Ngai reke aihũndũkage baba akenete na ena ũhotani. Ndũkanareke mũndũ athiĩ atuĩke Ngai nĩ acoka ũguo, ona ndũkanareke mũndũ atuĩke mũhoi wa kĩenyũ kĩa irio. Ngai to nĩ wĩiguaga na ũrĩ mwathĩki, ciugo ici irogũkinyĩra, ũrocihũra mũhũri iroetĩkĩrĩka kũu gwaku igũrũ, kũu gũtheru na gũkinyanĩru kwenda-inĩ gwaku Ngai, na kwa mũruguo Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Nĩ wega andũ a Ngai, ũngĩenda kũnginyĩra namba yakwa ya thimũ nĩ 0706 874 216. Nĩ nyonekaga mũthenya wa Monday harĩa Gĩthũrai 45, na nĩ nyonekaga mũthenya wa Tuesday harĩa itũra rĩa Nyĩrĩ. Hamwe na ũguo nĩ ngũcokia ngatho nĩ amu no kũrĩ andũ mandeithagĩrĩria na fare ya gũka gĩikaro gĩkĩ. Ngai amarathimage, Ngai amekage wega na amaheage mĩaramano. No kũrĩ andũ maheaga airtime, Ngai arotũmaga inandũ cianyu itũre cihũrĩte na citĩkĩrĩire. No kũrĩ andũ makĩoya gĩkombe kĩa maĩ ngakĩgĩa hinya wa kũhota gũtwara injiri na mbere. Ngai aromaririkanaga ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ mao, ciana-inĩ ciao no mothamaki-inĩ mao ma maũndũ. Ngai ũrokoragwo ho. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega. Nĩngũcokia ngatho mũndũ ũgwĩtwo Simon, nĩ amu no kũrĩ andũ manjĩrĩte mũgambo waririo hanini, maranjĩra no mende kuona mũgũnda ũcio wakwa nĩgetha mamenye ũrĩa tũngĩteithania. Nĩguo kũrĩa tũrenda gwaka prayer center. Ĩĩ, kũrĩa tũrenda gwaka prayer center. Ĩĩ nĩguo. No kũrĩ andũ maranjĩrire no mende kũwona. Ĩĩ nĩguo. Nĩgetha mamenye ũrĩa tũngĩgĩteithania. Ngwĩciria nĩ tũgũthiĩ kuo mũthenya ũmwe. Ĩĩ. Tũmonie wega. Nĩguo, nĩguo. Structure ĩrĩa twĩ nayo. Ĩĩ. Nĩgetha mone ũrĩa hena mũbango mwega. Nĩguo, nĩguo. Ĩĩ, nĩguo na rĩrĩa andũ moka gũkũ, kana rĩrĩa mũndũ enda handũ ha gũthiĩ kwĩhingĩra na kũhoya rĩ. Nĩguo, nĩguo. Ndarĩthĩnĩkaga. Ĩĩ. Koguo no ngũkĩmũcokeria ngatho nĩ amu ũndũ ũcio no ũndũ mwega wa gwĩkĩrwo nĩ Ngai thĩinĩ waku. Koguo Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega. Ona acio othe nao manjĩrĩire ũhoro o wothe mwega wa prayer center ĩyo, niĩ nguga Ngai amarathime na amatongorie na amahe mĩaramano. God bless you. Asante sana. Amen. Thank you. Thank you so much. Tunawapenda sana. Mkuwe na wakati mwema. Thank you. Asante. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahuru shwa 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 830,000 cash. Nawe urenda kuriha kahora kahora, deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100, Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters, bei ne 199,000 cash. Marehine title deed inclusive. Tusherere Ruiru Town BD House third floor. Thimũ 0718 00 44 55. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA.